Ndomereri-ini kuri nyumba cia mohoro bengi nene CBK yugite bengi ithano ni kumurikwo kuri kigina kia ngukumio NYS ciagererio. Bengi ici hari hamwe na bengi ya Standard Chartered kuria kwahitukirio makiria ma ciringi bilioni 1 na milioni 600. Bengi ino riu ikihurwo fine ya ciringi milioni 77. Bengi ingine hamwe na bengi ya Equity kuria kwagererio makiria ma ciringi milioni 800. Bengi ya KCB ikigererio makiria ma ciringi milioni 600. Co-opearative Bank yagererio makiria ma ciringi milioni 200 na bengi ya Diamond Trust kuria kwahitukirio makiria ma ciringi milioni 160. Bengi ici igicukirwo kwanga kuhura riboti iguru ria gucenjanio kurutwo kana kuigwo kwa imajika nene cia mbeca. Oho ni icukirwo kwanga guthurima aria maigaga kana kuruta imajika nene cia mbeca hamwe na kwaga maratathi ma kuonania kihumo kia mbeca icio. Ningi bengi ici ikirikana ona itionanirie gitumi gia kurutwo kana kuigwo kwa mbeca icio. Mutongoria wa thitango cia muingi akiuga arugamiriri a honge cia bengi ici kuria mbeca icio ciahitukirio nio makwirwo makinya kiumbe. Ona aruti wira a bengi ici ta makarani aria mateithiririe hindi ya kuigwo kwa mbeca icio kana kurutwo maya kuhingurirwo thitango. Tutachunguza sana huwa ni watu binafsi wanaofanya hii kama vile serikalini. Sio policy ya serikali eti watu wafanye ufisadi, na la, ni watu binafsi wanaingia kufanya mambo ya ufisadi. Na vile kwa mabenki pia ni hivyo. CBK ikiranira kurekereria maritwa ma bengi ingi makiria iria ciahuthirirwo hindi ya ngukumio iyo ya makiria ma ciringi bilioni 9. Ino ri ngukumio ya keri ruhonge-ini ruu na iria yacungiriire kura kwa makiria ma ciringi bilioni 9. Na kuona ati no ta ciringi bilioni 3 tu ciagereirio bengi-ini icio ithano, bengi makiria cia gukorwo nicio ciahuthirirwo iguru ria ngukumio iyo. Ngirifonti ra Inooro TV ritorako na Macharia wa Gacuru.